President wa Kenya ni araiguaga murigo ucio tondu ni aronaga ni aruta mbeca muno bũrũri wa Kenya ni aruta mbeca muno no mabũrũri maria mangi matireka atia matira contribute na gukire na wage bill aruti a wĩra East Africa abunge East Africa mari omwe wao so way forward ira develop ni ati riu abunge East Africa mari rihagwo ni bunge ya kuria makiumire bũrũri wao na operations ya East Africa imwe ni siri finance ago ni development partners na imwe sekare finance ni the partner states juge kuringana ni mwiroreri wa mutazamo wakwa ni ati contribution ya East Africa yagirwo kuri proportionate na economy kana hinya wa economy ya wa bũrũri ucio ũngĩthie kũndũ ta European Union no me andũ a European Union mathomirie ũhoro wa integration gũkũ East Africa hingo ya Nyerere na Kenyatta na Obote mokire gũthoma maũndũ mau ma integration gũkũ no ma advancete ũũ atĩ ũrakora bũrũri funding model ya European Union bũrũri wa Germany na France nĩo marutaga mbeca iria nyingĩ mũno nĩkĩ nĩ ũndũ wa nginya economy yao ni nene na ona nio mara benefit muno riria kuna integration process no anyita in fact the event ona matitida mage document mararuta wira ko no ru urakora guko gwitu bũrũri witu wa Kenya priority citu ni tofauti muno kuria East Africa I think twagirwo gukorwo tugifocus na uria tungi expand thoko itu maundu maria tora manufacture guko na I mean resources iria twina cio guko ona mbere atuthiete gutinda tugisatisfy kũndũ ta China kana America kana ona European Union twambe to focus na market ino ya East Africa twina andũ milioni 350 thĩinĩ wa region ya East Africa so tũngĩkorwo tũkĩ-drive agenda ya East Africa gũkorwo twĩ hamwe one tũgũcota out maũndũ merĩ tũgũkorwo tũgĩcota out ũhoro wa thoko na tũgũkorwo tũgĩcota out maũndũ ma mawĩra ira ndarĩ handũ ndĩraugaga atĩ andũ thirikari cia East Africa ciaga kurora maundu ma wega pressure ya koretwo igikorwo na demonstration na muronire bũrũri ta wa Tanzania kundu gutari gwakorwo na demonstration andu makiumira magacina indo atiracina tiondo wa kindu kingi tondu marona thirikari iria ciekuo ri citirathondeka mĩeke ya mawĩra so I think mbere ona meciretie maundu maingi ni mambe mahingure mihaka yao andu a Tanzania magoka guko andu a Kenya magathiuruka region yothe matekuhingiririo niguo andu mathi mathondeke mieke ya mawira na makorwo magetha ma opportunity thiini wa mabũrũri ma East Africa so ucio niguo mtazamo wakwa Shesheni hakuhe nawe.